mũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ kũnyiha mũno ngĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 1 wa gatandatũ, mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũgĩkenera kana tũgĩkũngũĩra Madaraka Day. Ũhoro ũrĩa mũikaranĩtie hakuhĩ tuge happy Madaraka Day. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũretĩkĩra nĩ kũrĩ na rũgendo ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani. Mĩeri 5 ya mwaka ũyũ wa 2025 nĩ tũtuĩte aira atĩ we wĩ Ngai na nĩ wĩkaga magegania Mwathani. Gũkorwo atĩ Ngai witũ nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra na tũgakorwo tũrĩ muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũramenya ti kwagĩrĩra gwitũ, nĩ tũramenya ti mawĩko maitũ makoretwo marĩ mega mũno, no Ngai witũ nĩ tha ciaku tũkuhĩrĩire, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtingĩgirĩrĩka, tũtingĩtigithĩria kuuga atĩ we ũrĩ mwega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ mũrĩithi mwega. Ngai witũ tiga nĩwe wanatũkunũrĩra ithima werũ-inĩ, amwe aitũ nĩ tũngĩringĩkĩte na tũgakuĩra werũ-inĩ ũtiganĩte. Tiga nĩwe Mwathani ũtũtongoretie hĩndĩ twonakorwo tũrĩ mĩkuru-inĩ na nduma nene, nĩ tũngĩathirĩire kuo Jehova Ngai. Tiga nĩwe Mwathani ũtũrekeire mehia maitũ, tiga nĩwe Ngai ũtũkũũrĩte. Ũguo tũraina Mwathani, tiguo tũngĩraina, na nĩkĩo Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twakwĩra nĩ wega. Nĩ tũgũkĩhoya nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mweri wa ĩtandatũ, we Ngai ũrakorirwo hamwe na ithuĩ na ũkoretwo ũrĩ Ebeneza. Na rĩu Mwathani twakũhoya twarana na ithuĩ mweri ũyũ wa gatandatũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciĩranĩro twĩrĩire, nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya twahoire mweri wa kerĩ. Mwathani nĩ tondũ wa marĩa ũhingĩtie Jehova, nĩ tũrakwĩra nĩ wega. Ona marĩa matahingĩte tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ Mwathani mweri ũyũ wa gatandatũ nĩ ũroka kwĩgocithia mĩtũrĩre-inĩ ya oro ũmwe witũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, tũtuoka thĩinĩ wa nyũmba yaku tũtarĩ na gĩtũmi kĩngĩ tiga gũka gũkwĩra nĩ wega, gũkũmenyithia mabataro maitũ. Na Ngai witũ nĩ tũkwenda gũkũhoya ĩtĩkĩra thĩinĩ wa service ĩno maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Mwathani twĩke tũhotithĩtio nĩ Roho waku Mũtheru, na mothe makorwo nĩ marĩa mangĩtũgocithia na magũtĩithie. Twaneana service ĩno tũkĩambĩrĩria moko-inĩ maku, tũtingĩhota Mwathani tũtarĩ nawe, na koguo nĩ tũrakũhoya twarana na ithuĩ, tũtongorie nginya rĩrĩa tũrĩkinya kũrĩkĩrĩria. Na wona weka ũguo Mwathani, ngumo ciothe rũgoci ruothe rũgũkorwo rũrĩ rwaku. Kanĩrĩria na ithuĩ rĩu oya ithenya rĩaku, ũgotwĩkĩrĩra gũtarĩ mũndũ ũgeka na ũrĩ weka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Mwathani aroikara na ithuĩ. Jehova Rĩtwa Mwathani rĩrogocwo. Ngoro cia andũ othe nĩihingũre kũrĩ we, ũmerirĩrie maitũ mothe nĩmamenye atĩ na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtooĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku Mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre, o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Tũrogĩa
Tũgacokerera kwĩ Ngai Mũriũ hĩndĩ ciothe thĩ ũtatũ na ũmwe. Ũrogocagwo na kanitha-inĩ, ũrogocagwo Afrika guothe, ũrogocagwo na kũu igũrũ, ũgacokerera kwĩ Ngai Mũriũ hĩndĩ ciothe ũtatũ mũtheru na ũmwe. Mũkahunjĩria andũ ũhoro mwega, tũteithie mũno na ithuĩ, tũtũme Mwathani o kũrĩa ũngĩenda kũringana na wendo waku, nĩguo tũthiage tũkenete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Akorintho wa mbere mũrango naguo nĩ wa 2 tũkwambĩrĩria mũhari wa 6. Akorintho wa mbere 2 twambĩrĩrie mũhari wa 6 nginya 12. No rĩrĩa twĩna andũ agima-rĩ, nĩ ũhoro wa ũgĩ twaragia, ĩndĩ ũcio nĩ ũgĩ ũtarĩ wa mahinda maya ma ndũire, na ũtarĩ wa ũnene a mahinda maya, ona arĩa makirie kũrindũrwo. No nĩ ũgĩ wa Ngai tũheanaga ũhoro waguo, ũrĩa wa hitho, o ũrĩa waikarĩte ũhumbũkĩte, naguo nĩ ũrĩa Ngai orereire o mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, ũrĩ wa gũgatũma ithuĩ tũgĩe na riri. Naguo ũgĩ ũcio anene a mahinda maya ma ndũire gũtirĩ ũĩ, amu mangĩaũmenyete matingĩambire Mwathani mwene riri mũtĩ igũrũ. No rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, maũndũ matarĩ monwo na maitho, na matarĩ maiguo na matũ, ona matarĩ matonya ngoro ya mũndũ, nĩmo Ngai athondekeire andũ arĩa mamwenda. No ithuĩ-rĩ, Ngai nĩ atũguũrĩirie maũndũ macio na njĩra ya Roho, nĩ gũkorwo Roho nĩ athuthuragia maũndũ mothe, o gwata maũndũ ma Ngai marĩa ma thĩinĩ matangĩkinyĩrĩka. Amuha andũ-rĩ, nũ ũngĩmenya meciria ma mũndũ tiga o roho wa mũndũ ũcio mwene ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake? Namo meciria ma Ngai o ũndũ ũmwe, gũtirĩ ũngĩmamenya tiga o Roho wa Ngai. Na ithuĩ-rĩ, Roho ũrĩa twaheirwo ti ũrĩa wa gũkũ thĩ, ithuĩ twaheirwo Roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, nĩgetha tũhotage kũmenya maũndũ marĩa Ngai atũtugĩte namo. Nĩcio ciugo cia Mwathani. Ndimwendete Mwathani.
moinagira nikumwenda gutura ndi moinagira nikumwenda gutura ndi moinagira nikumwenda nimwendete mwathani na ngoro yakwa kamwe gutura ndi muhunjagia nikumwenda gutura ndi muhunjagia nikumwenda gutura ndi muhunjagia nikumwenda nimwendete mwathani na ngoro yakwa kamwe gutura ndi muinagira nikumwenda gutura ndi muinagira nikumwenda gutura ndi muinagira nikumwenda niĩ ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa enda gutura ndi mukenagia nikumwenda gutura ndi mukenagia nikumwenda niĩ gutura ndi mukenagia nikumwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa kamwenda Gaito, to the
namshukuru Mungu kwa upendo wake alionionyesha mimi, akashuka chini toka juu mbinguni kunionyesha pendo lake. Namshukuru Mungu kwa upendo wake alionionyesha mimi, akashuka chini toka juu mbinguni kunionyesha pendo lake. Upendo, ananipenda, upendo, ananipenda, ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Mengine sijui ila neno hili, Bwana Yesu ananipenda. Mimi sistahili machoni pa Baba, ila ni kwa neema yake. Mengine sijui ila neno hili, Bwana Yesu ananipenda. Mimi sistahili machoni pa Baba, ila ni kwa neema yake. Upendo, ananipenda, upendo, ananipenda, ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Sina la kusema ila kushukuru, kumsifu na kumtukuza. Tumaini langu ni kwa Yesu pekee, aliyeniokoa mimi. Sina la kusema ila kushukuru, kumsifu na kumtukuza. Tumaini langu ni kwa Yesu pekee, aliyeniokoa mimi. Upendo, ananipenda, upendo, ananipenda, ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Hakuna upendo wa kiwango hiki ungeweza kupatikana. Nimesamehewa dhambi na makosa kutokana na kifo chake. Hakuna upendo wa kiwango hiki ungeweza kupatikana. Nimesamehewa dhambi na makosa kutokana na kifo chake. Upendo, ananipenda, upendo, ananipenda, ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda.
Rekei tumahũrĩre rũhĩ rĩngĩ. Tũrũgame na igũrũ tũthome injiri ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana mũrango wa 14 gĩcigo gĩa 15 nginya 20. Akorwo nĩ mũnyenda-rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa, na niĩ nĩngahoya Ithe witũ, nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene. Na nĩwe Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩgũkorwo gĩtimuonaga ona gĩtimũĩ. Inyuĩ-rĩ, nĩmũramũmenya nĩgũkorwo nĩatũire ona inyuĩ, na nĩakamũikaria o ngoro thĩinĩ. Ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai. Ngũũka kũrĩ inyuĩ, gũtigairie o ihinda inyinyi kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona. Ĩndĩ inyuĩ nĩmũrĩnyonaga, na tondũ ndĩ muoyo, inyuĩ na inyuĩ no mũtũre muoyo. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Haleluya, Kristo arogocwo. Haha hena mũtu. Rĩu nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Kristiano a itũũra rĩa Bethlehem. Rĩu nĩo matũhe irio ici ciothe. Tũkĩmahũrĩre rũhĩ nĩ gũtũhe irio. Ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ ũngĩruga thigũkũ, ũmũthĩ nĩ thigũkũ, ndũkainũke ũtarĩ na mũtu, ũke nĩ ngũkũhe, na ngũhe nginya maguta ma kũruga thigũkũ. Tũracokeria Ngai ngatho. Koguo twaririkania ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thigũkũ, na nĩ thigũkũ ya Madaraka Day. Ũmũthĩ nĩ mweri 1 wa June, na tũgagĩkena nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani wa mwaka ũyũ, na rĩu twĩ harĩa ha mweri wa gatandatũ, harĩa tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria gũbundithio kana kũrutwo ũhoro wa ũtungata wa Roho Mũtheru. Na ũmũthĩ our vicar nĩwe ũgũtũhingũrĩra kĩbindi kĩu, nĩgetha atwĩre Roho Mũtheru nũũ, na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tume tũtaũkĩtwo gũkĩra mbere ũhoro wa Roho Mũtheru wa Ngai. Sana mchungaji, twetereire mũno kuma kũrĩ Ngai akũhũthĩre, tondũ rĩrĩa rĩothe anagwĩka na rĩrĩa rĩothe anakũhe kanya nĩakũhũthagĩra gũtũkinyĩria kiugo gĩake. Rĩu mbere ya kũigĩrĩra ũhoro ũcio mwena wa Mwathani, nĩtũkwenda kũririkana arĩa matũtongoragia thĩinĩ wa kũgoca Ngai na gũthagaria. Karibuni sana matũtongoria gũtongoretio nĩ Roho Mũtheru. Mahũrĩre igũrũ magĩũka. Thank you, thank you, thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ndenda tuine nĩ gũthoma thomete ũhoro waku, matũ makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeyonera mawĩko maku Ngai, ngakũgoca. Tũhũre rũhĩ. Nĩgũthoma thomete ũhoro waku, matũ makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeyonera mawĩko maku Ngai, ngakũgoca. Nĩgũthoma thomete ũhoro waku, matũ makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeyonera mawĩko maku
waku Ngai ngakũgoca ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca rekia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca nĩwe werire maĩ mahĩtũke Isiraeli mahĩtũke mũthenya wĩ-itinĩ Rekia mwaki ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca rekia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca rekia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca mawĩko marĩa Jehova waneka ngoro cia thamaki Nebukadinezaru ũhoti waku ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca rekia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ũhoti waku Ngai nĩ mũnene ngoro cia thamaki Nebukadinezaru ũhoti waku ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca rekia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca ona niĩ nĩnyonete ũhoti waku mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩkuonete nĩwe mũndũ wĩrĩri ũtharaga muoyo wakwa ũgwati-inĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca rekia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca tũhũrĩre Jesũ rũhĩ kindly tusaidia kupiga drums. Collins, kindly help us. Mekataa kuingiana. Naomba tu. Nimeshindwa kuingia the next beat. Goheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie kwanare mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga. Goheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie kwanare mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga. Abba Fafa, Abba, Abba, Abba Fafa, Abba, Abba, Abba Fafa, Abba, Fafa, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Anjerete ndĩmũkaĩre nĩkũnyonia maũndũ manene na mehinya nĩmarĩtaĩ na ndamwĩta nĩanjiguaga. Abba Fafa, Abba, Abba, Abba Fafa, Abba, Abba, Abba Fafa, Abba, Fafa, ndamũthaitha nĩanjiguaga. Mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa aciarĩire, nowe kuga ndangĩndigana ndamwĩta nĩanjiguaga. Abba, Abba, Abba Fafa, Abba, Abba, Abba Fafa, Abba,
njiguaga korwo hinya wake waneo mũndũ wa thĩ ndiũĩ gũgĩtuĩka atĩa amũguona twanyarirĩkana ndamwĩta nĩanjiguaga Abba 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 Baba Abba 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 Baba Abba Baba ndamũthaitha nĩanjiguaga Abba Baba Abba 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 Baba Abba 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 Baba Abba Baba ndamũthaitha nĩanjiguaga Abba Baba Abba Baba Abba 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 Baba Abba Baba ndamũthaitha nĩanjiguaga tũhũrĩre Jesũ rũĩ Goigananie nake Mwathani Goigananie nake Mwathani Goigananie nake Mwathani nowe Jehova ndũigananagio Goigananie nake Mwathani Goigananie nake Mwathani Goigananie nake Mwathani nowe Jehova ndũigananagio Jehova nĩwe rĩũrĩro rĩakwa rĩarĩa ratha nĩwe kĩgunyĩ mathĩna moko kanyũmĩrĩria nĩwe na kiugo gĩakwa kĩa mũico na niĩ ngũigananie nake Mwathani ngũigananie nake Mwathani ngũigananie nake Mwathani nawe Jehova ndũigananagio ngũigananie nake Mwathani ngũigananie nake Mwathani ngũigananie nake Mwathani nawe Jehova ndũigananagio tũrũgĩre Jesũ Ikaragai more thĩinĩ wakwa niĩ ngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu ngamũhoyage o kĩrĩa mũkwenda awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga ikaragai more thĩinĩ wakwa niĩ ngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu ngamũhoyage o kĩrĩa mũkwenda awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga Monini reude mokoro Ndiakiuga na ndiretana Mundu moniku akinyanĩire na mbeo yake ĩkahaya ikaragai more thĩinĩ wakwa na nĩngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu na mũhoyage o kĩrĩa mũkwenda awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga mũrata wakwa rĩrĩa ũkũhoya na ruo rũingĩ we mathĩna-inĩ tiga kũmaka Jesũ nĩaraigua we ndaiũraga na ndaceragĩrwo ikaragai more thĩinĩ wakwa na nĩngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu na mũhoyage o kĩrĩa mũkwenda awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga Jesũ akĩra twake akĩmera nĩgetha ũrĩa wa ma nake arane we mũrĩmĩri ningĩ nyendĩ ũrĩ hamwe ciake ikaragai more thĩinĩ wakwa na nĩngũtũũra ndĩ thĩinĩ wanyu na mũhoyage o kĩrĩa mũkwenda awarĩ igũrũ nĩarĩiguaga etagĩrĩra makombe
rĩaku rũmagĩrĩra makinya maku Jehova nake gũtungatĩre na ũgerene rĩtuĩke yaku ikaraga imũrĩrĩ-inĩ wakwa nĩgũtũra ndĩ thĩinĩ wanyu na mũhoyage o kĩrĩa mũkwenda arĩ igũrũ nĩarĩiguaga ikaraga imũrĩrĩ-inĩ wakwa nĩgũtũra ndĩ thĩinĩ wanyu na mũhoyage o kĩrĩa mũkwenda arĩ igũrũ nĩarĩiguaga ikaraga imũrĩrĩ-inĩ wakwa nĩgũtũra ndĩ thĩinĩ wanyu na mũhoyage o kĩrĩa mũkwenda arĩ igũrũ nĩarĩiguaga ikaraga imũrĩrĩ-inĩ wakwa nĩgũtũra ndĩ thĩinĩ wanyu na mũhoyage o kĩrĩa mũkwenda arĩ igũrũ nĩarĩiguaga nĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ mũnene wa nene atĩ kĩrĩa tũrĩmũhoyaga we nĩ arĩtũheaga tondũ nĩ atũiguaga nĩ aratũmĩrĩria nĩ arorete ngoro citũ nĩ atũigĩte na wendo wa magegania nĩ atũthamakĩire tondũ nĩ Ngai mahinda marĩ mothe gũtiramakania ũrĩa ngoro yaku ĩraigua nĩ atĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ arakũririkana nĩ akwendete na nĩkĩo gũkĩrĩtie ũgakinya hau ũkinyĩte na nĩkĩo ũrũgamĩte hau ũrũgamĩte tondũ nĩ mũrata wa ma nĩ Jehova ũtwendete oki wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe wenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya wĩtĩkio waku no nginya ũgerio torĩa thahabu ĩgeragĩrio mwaki-inĩ nĩguo Ngai akũmbe rĩngĩ ũtuĩke mũndũ mwerũ ũmũrutĩre wĩra na ũcamba mũingĩ ũkĩmenyaga Jehova hamwe nawe nĩguo ũhote kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ kĩrĩma-inĩ nĩho ngoro citũ iheagwo kĩhurũko kĩrĩma-inĩ nĩho tũkũmenyithagia ũritũ ũrĩa tũrĩ naguo kĩrĩma-inĩ nĩho ũtwĩkagĩra hinya rĩu Mwathani tondũ nĩ tũkire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku
ũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ũtũhe mwĩhoko. Thengio nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩeri 5 ĩgathira, na ũgatũhe kĩambĩrĩria gĩa kuona mweri wa 6. Mwathani, no tũkwenda kwĩiga moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa mĩeri ĩno 6 ĩ mbere itũ, nĩgetha rĩrĩa rĩothe tũrĩũkaga thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ, o ta ũguo ũthiĩte na mbere gũtwarĩria mĩeri ĩyo 5 ĩhĩtũkĩte, ona rĩu Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũũmĩrĩria. Kiugo gĩaku nĩ gĩĩkagĩra ngoro citũ hinya, kiugo gĩaku nĩ gĩtũheaga mwĩhoko na gĩgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Kiugo gĩaku kĩarũgama, maũndũ mothe nĩ magĩathĩkagĩra. Kiugo gĩaku rĩu nĩ kĩrũgame, namo maũndũ mothe maitũ magĩathĩkĩre. Twarĩrie rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tũkĩhũrĩre Mwathani rũhĩ. Tuikare thĩ. Happy Madaraka Day. Happy Madaraka Day. Thank you. Nĩ tũrĩ na ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩirie kũhana ta twĩyatha. Onakorwo ndiũĩ kana nĩ twĩyathĩte kana no twathagwo. That is very debatable, Susan. Kana nĩ twathĩtwo kana nĩ twĩyathĩte. It's very debatable. But all in all, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩirie kũhana ta twĩna thirikari ĩngĩtũteithia ũhoro wa kwĩyatha, tũtige gwathwo nĩ mũthũngũ. Kiugo kĩa mũndũ ũrathiĩ rũgendo, imwe ciugo cia mũndũ gũcoka ahurũke, imwe ciugo ciaragio mũgaikara na mũndũ na mũgaikarania, ambia gũkwarĩria, tondũ rĩmwe tũtihotaga kũmenya ũrĩa mũbango wa Ngai ũtariĩ. Rĩmwe tũcokaga kũũmenya thutha-inĩ. Kiugo ũngĩarĩrio and especially nĩ mũciari, acoke aikara o ihinda inini ahurũke. Ciugo icio nĩ irĩ ũritũ mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku na wakwa. Na rĩmwe twambagĩrĩria kwĩyũria na tũkoiga ĩka aramenyaga nĩ arĩ kũndũ egũthiĩ, ĩka yaroĩ nĩ arahurũka. Ciugo icio rĩmwe tũngĩaga gũcimenyerera nĩ itũthumbũraga na igatũma tũtangĩke, especially rĩrĩa tũngĩona kaba tũngĩaikarangire nake nĩgetha atwĩre ũguo oigaga endaga kuuga atĩa. Thutha wa Mwathani witũ Jesũ Kristo kũriũka, mũthenya ũrĩa twakũngũyagĩra wa Easter Sunday, Jesũ ariũka aikarire matukũ 40 na arutwo ake. Na matukũ macio 40 marathirire mũthenya wa Thursday ya mweri 29, tondũ thĩinĩ wa kalenda ya kanitha mũthenya wa Thursday mweri 29 nĩguo mũthenya ũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa Atũmwo mũrango wa mbere na mũhari wa 9 atĩ Jesũ nĩ acokire akĩambata. Na Jesũ atanambata nĩguo acokanĩrĩirie arutwo ake na akĩmarĩria ciugo cia Johana mũrango wa 14. Na rĩrĩa amerire niĩ nĩ ngũthiĩ na ndicoka gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ, mũtiĩcoka kũnyona, arutwo makĩambĩrĩria gũtangĩka ngoro. Matangĩkire ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ tondũ mũtũũrĩre wao wathiũrũrũkaga harĩ Mwathani, na ũririkane makĩria ma mĩaka 3 gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga, matwaranaga na Mwathani Jesũ kũrĩa guothe athiaga.
koguo muturire wao mokagira rucini makoria mwathani umuthi turarora ku, akamera turarora hana, magatinda makaria nego watuka rucio ni atia. So their life revolved around muturire wa mwathani witu Jesu Kristo. Wa keri, kiria mariaga na kiria manyuaga maheagwo ni mwathani witu Jesu Kristo. Ungiririkana riria mathire magikora andu ahotu, mwathani akimahe gia kuria, ona arutwo nao makiona gia kurira gatagati-ini kau. So even kiria mariaga na kiria manyuaga mariaga na makanyua ni tondu wa gukorwo mari na mwathani Jesu. Undu wa gatatu, mangiacemanirie na ngoma kana ndaimono imagitire hinya, mangiacemanirie na mundu murwaru murimu ucio mone ta matangihota kuuhonia, maroraga hari mwathani Jesu na mwathani Jesu akaringa kiama, mundu ucio murwaru akahona, mundu ucio gukuite akariuka, mundu ucio uma kionje akona na akagia na ugima wa mwiri. And so maundu maya matatu riria mwathani Jesu erire arutwo ake ni ngumutiga, ngoro ciao ikiambiriria guthangika, ngoro ciao ikiambiriria gutangika. O ta uria we either muciari kana mundu uria muri ndugu riria ahurukire kana riria akwehereire, ngoro yaku ni yatangikire, ngoro yaku ni yathinikire, no kiambiriria kwiyuria how do I live in the absence ya mundu uyu turari ndugu, kuikara atia, tondu ona no gukorwo muturire waku nawe warivuvaga gatagati-ini ka mundu ucio. How do I live, kuikara atia? Na mwathani Jesu riria amenyire arutwo ake ni maratangika, kiugo cia Johana murango wa 14 kamuhari ga 15 nginya 20, mwathani Jesu akimera tigai kumaka, tondu onakorwo nie ni nguthie ningwenda kumwirira kiraniro kimwe ati nie ndikamutiga ta ciana cia ngoriai, ningamutumira Roho Mutheru. Jesu Kristo agato introduce kuri Roho Mutheru thiini wa discussion yake na arutwo. No riri Roho Mutheru no, Roho Mutheru ni Ngai, Roho Mutheru ni Ngai, ari kuo thi itanombwo. Ungithoma thiini wa kiambiriria murango wa mbere na kamuhari ga keri, riria Ngai ombaga thi oigire ni tumbe. Ungithoma kiugo kiu na githungu kiaragia uhoro ti singular but it is plural, ti umwe ni uingi, na kwirikanaga Ngai aragia uhoro wake we Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Acio ni weraga ni tumbe, na noho moigire ni tumbe mundu utarie ta ithuĩ. Koguo ona thĩ ĩtanombwo Roho arĩ ho. Ngai, Roho nĩ Ngai, Ngai nĩ Roho. Ndũngĩhota kũmatigithũkania. Na ũrĩa Ngai ekire nĩ atĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ akĩguũria ta Ngai mũũmbi. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ akĩguũria ta Ngai Mũriũ na agĩcoka akĩguũria ta Ngai Roho Mutheru. Koguo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ tuonaga Ngai in form of ya Mũriũ Jesu Kristo, na rĩrĩa Jesu akinyire ihinda rĩake rĩa kwambata rĩgĩkinya akiehera, agĩtũtigĩra Roho Mutheru nĩgetha tũikaragie na nĩgetha ikaranagie hamwe na ithuĩ. Koguo Ngai nĩ Roho, Roho nĩ Ngai, Roho Mutheru nĩ Ngai, Ngai nĩ Roho Mutheru, na ndũngĩmatigithũkania tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩ tũkuona Roho thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kuma harĩa kĩbatithĩrio-inĩ rĩrĩa Mwathani Jesu abatithirio, nĩ mũkũririkana arĩ rũĩ-inĩ rwa Jorodani akĩbatithio, Roho Mutheru agĩũka ahana ta ndutura na akĩũmba igũrũ rĩa Mwathani Jesu na akiuga, ũyũ nĩwe mwana wakwa ũrĩa ngenagio nĩwe na nĩ ndĩmwendete. So even the ministry ya Mwathani witũ Jesu Kristo yambĩrĩirie ĩrĩ netongoretio nĩ Roho Mutheru. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Roma mũrango wa 8 na mũhari wa 11, Roho Mutheru arĩ ho rĩrĩa Jesu ariũkaga oime thĩinĩ wa kaburi. Roho Mutheru arĩ ho Jesu akĩriũka,
na nĩ kwĩrĩkanaga rũhuho rũrĩa rwahurutanire nĩgetha ihiga rĩrĩa rĩahingĩte kaburi rĩehere. Ũcio warĩ wĩra wa Ngai Roho Mũtheru, nĩwe warutire wĩra ũcio nĩgetha eherie ihiga nĩgetha mũrũwe Jesu Kristo atuĩke wa kũriũka. Koguo Roho Mũtheru akoragwo arĩ hamwe na akoretwo arĩ kuo na nĩ egũtũũra nginya rĩrĩa ithuĩ tũtagakorwo tũrĩ kuo. Roho Mũtheru nĩ mũndũ, nĩ mũndũ. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Efeso mũrango wa 4 na mũhari wa 30, Roho Mũtheru, mũndũ ũgwĩtwo Paulo akĩra akristiano a Efeso, mũtikanarakarie Roho Mũtheru, mũtikarakarie Roho Mũtheru. Koguo Roho Mũtheru nĩ arakaraga, na Roho Mũtheru arakaraga rĩrĩa niĩ nawe twaga gwĩka ũrĩa Ngai endaga, rĩrĩa twaga gũikara ta ũrĩa Ngai endaga. Roho Mũtheru nĩ arakaraga rĩrĩa twaga gwĩciria ta ũrĩa Ngai arenda. Roho Mũtheru nĩ arakaraga. Ithuothe tũrĩ akristiano thĩinĩ wa ũbatithio. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo mũrango wa 2 na kamũhari ka 38, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nake Petro akĩra andũ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na ũndũ wa kuoherwo mehia, na mũcoke mwamũkĩre kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Koguo ithuothe rĩrĩa twabatithirio nĩ twamũkĩrire kĩheo kĩa Roho Mũtheru, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra we ndũrĩ roho so long as we wĩ mũbatithie. Rĩmwe nĩ njiguaga ngĩthĩna rĩrĩa mũndũ egũkwĩra kanitha wanyu ndũrĩ roho, tondũ ti kanitha ũkoragwo na roho. Ithuĩ akristiano nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ na roho. Na rĩrĩa wabatithirio na rĩrĩa ndabatithirio, nĩguo Roho Mũtheru aingĩrire thĩinĩ waku na akĩingĩra thĩinĩ wakwa. Then thĩinĩ wa Aroma mũrango wa 8 na mũhari wa 9, rĩrĩa twamũkĩra Mwathani Jesũ ta Mwathani na Mũhonokia wa ngoro citũ, Roho Mũtheru agathiĩ na mbere kũruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na Paul akĩarĩria kanitha wa Efeso mũrango wa 1 na kamũhari ga 13 na 14, akĩririkania ririkanai Roho Mũtheru atũũraga thĩinĩ wanyu, ririkanai Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ wanyu. Koguo nĩ wega kũririkana atĩ thĩinĩ waku we wĩ mũkristiano, Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ waku, Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ atwaranaga nawe, nĩ atũũranagia na niĩ, tondũ Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ waku na arĩ thĩinĩ wakwa. But why nĩkĩ gĩtũmaga rĩmwe tũikare ta tũtarĩ na Roho Mũtheru? Na nĩ twaheirwo Roho Mũtheru rĩrĩa twabatithirio, rĩrĩa twahonokire nĩ twamũkĩrire kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Wĩraga andũ arĩa moima service ĩyo ĩngĩ, ũngĩkorwo nyũmba-inĩ yaku nĩ hagereire thitima kana nĩ hagereire maĩ ma kanjũ, nĩgetha ũbenefit na thitima kana maĩ ma kanjũ, no mũhaka wĩke atĩa? No mũhaka ũconnect, tiguo? Ũguo no mũhaka ũgucie waya kuma gĩting'ĩ-inĩ ũrehe nginya gwaku nyũmba. No mũhaka ũteme mũtaro nĩgetha maĩ ũmarute harĩa barabara-inĩ ũmarehe gwaku nyũmba. Nĩ twamũkĩrire Roho Mũtheru, no Roho Mũtheru nĩ arutaga wĩra thĩinĩ witũ. Roho Mũtheru nĩ onekaga thĩinĩ waku na nĩ onekaga thĩinĩ wakwa. Nĩ tũikaraga tũrĩ connected na Ngai, nĩ tũikaraga tũnyitanĩte na Ngai, nĩgetha angĩkorwo nĩ roho-rĩ, then Roho ũyũ Mũtheru akorwo nĩ araruta wĩra thĩinĩ witũ. Are we connected with God? Nĩ tũikaraga tũnyitanĩte hamwe nake, kana kĩrĩa gĩa twatigĩirwo kũrĩ andũ marengeirwo waya na makĩrengerwo thitima nĩ Kenya Power, no kaĩ balbu no itũũraga-ĩ, nĩ ciakanaga? Nĩ ciakanaga balbu icio? Ona ũngĩhoya na wĩhinge kũrĩa irio nĩ igwakana? No mũhaka wĩke atĩa? No mũhaka ũcokerio thitima kũrĩ andũ. Yes, Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ witũ, no kaĩ nĩ balbu ĩtarĩ mwaki-ĩ? Na ndiĩ kana nĩ ũrĩ wageria gũthiĩ gwĩkĩra thimũ ĩcanji ũtarĩ thitima? You know how frustrating it is? Ithe ndũiguaga watuĩka frustrated? Ũguo nĩguo rĩmwe twĩkoraga Kristiano. Roho Mũtheru nĩ twaheirwo, no Roho ũyũ Mũtheru ahana o kĩbalbu kĩrĩa kĩhang'ĩte nyũmba gĩtakanaga, ahana o soketi iria ciĩ nyũmba itarĩ mũndũ iteithagia, tondũ gũtirĩ mwaki na gũtirĩ mwaki
wonekaga thĩinĩ wake. Twaheirwo Roho Mũtheru nĩkĩ? Wĩra wa Roho Mũtheru thĩinĩ witũ nĩ ũrĩkũ? Maũndũ mana ngĩrĩkie namo. Wa mbere, Jesũ akĩra arutwo ake, nĩngũmũtũmĩra mũteithia. Roho Mũtheru nĩ mũtũteithia. Tũrĩ wika, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũrĩ wika rũgendo-inĩ rũrũ, twĩna mũteithia. Nake mũteithia ũcio nũ? Nĩ Roho Mũtheru. Rũgendo rwa mĩeri 6 ĩrĩa ĩtigarĩte ya mwaka ũyũ, tiga gũthiĩ wĩ wika. Kwĩna mũteithia, nake nĩ Roho Mũtheru. You are not alone. Tũrĩ wika, wea gũkorwo rĩmwe ũikaraga ũkeona wĩ wika, no nĩ ngwenda gũkũririkania ndwatigirwo wĩ wika. Mwathani Jesũ akĩra arutwo, ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩngũmũtũmĩra Roho Mũtheru, nake nĩwe mũteithia. Ũndũ wa kerĩ, Roho Mũtheru nĩwe ũtũmagĩrĩria. Nĩwe ũtũmagĩrĩria. He is our comforter. Nĩwe wĩkagĩra ngoro citũ hinya rĩrĩa ciũrĩtwo nĩ hinya. Nĩwe ũtwĩraga tiga gũkua ngoro rĩrĩa maũndũ makũrigicĩirie na magagũthiũrũrũkĩria, ũkona ta gũtarĩ mbere kana ta gũtarĩ na thutha. Roho Mũtheru nĩwe ũikaraga agĩkwĩraga tiga gũkua ngoro, tiga gũte kĩĩrĩgĩrĩro, tiga gũte mwĩhoko, tiga gũte kĩĩrĩgĩrĩro na mwana ũcio, tiga gũte mwĩhoko na gacũcũ kau, tiga gũte mwĩhoko na biacara ĩyo, tiga gũbuta wĩra ona akorwo nĩ kũritũ. Roho Mũtheru nĩwe ũtũmagĩrĩria. Mwana mwarĩ wa ithe witũ, mĩeri 6 ĩno ĩroka, twĩna mũtũmĩrĩria, nake nĩwe Roho Mũtheru. Ũndũ wa gatatũ, Roho Mũtheru nĩwe mũheani kĩrĩra wa kũgegania. He is our counselor. Nĩwe ũtũtaaraga. Wĩra wa mũtaarani, aikaraga agagũthikĩrĩria. Rĩrĩa twathiĩ kũrĩ ataarani, ũthiaga agagũthikĩrĩria, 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 agakũria ciũria, agakũria ciũria, agakũria ciũria. Ũkiuma hau, we ũroima wĩna anja. Roho Mũtheru nĩwe ũgũtaari, nĩwe mũkũhei kĩrĩra. Tũrĩ wika, wĩraga andũ arĩa maima service ĩyo ĩngĩ, ũmũthĩ twĩna irĩra nyingĩ mũno iraheanwo. Twĩna andũ aingĩ mũno maratũhe kĩrĩra. Wathikĩrĩria wa Mũnyoro, ena kĩrĩra gĩake. Wathikĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza, ena kĩrĩra kĩayo. Wathikĩrĩria Baba, ena kĩrĩra gĩake. Rĩu ithuothe rĩmwe tũkahana ta twatukanĩrwo, tondũ tũtiramenya no tũgwĩtĩkia na no ngwĩraga andũ arĩa maima service ĩyo ĩngĩ, tũrekora tũraikara thĩ na maheni mũno. Rĩu tũtiramenya kana tũgwĩtĩkia Koimbũri kana tũgwĩtĩkia thirikari, tũtiramenya no tũgwĩtĩkia, tondũ othe mararia ũhoro ũhana ma. Ithe ndũhana ma, na ndũngĩmenya nĩ ũrĩkũ. Twĩna mũtũteithia ũgwĩtwo Roho Mũtheru, nĩwe mũtũhei kĩrĩra. Nĩ wega gũikara ũkĩmũthikagĩrĩria, tondũ wathikĩrĩria kĩrĩra kĩa Roho Mũtheru, we ndũkahĩngĩka. Wathikĩrĩria Roho Mũtheru, ndũrĩ hĩndĩ ũkahĩngwo rũgendo-inĩ, tondũ nĩ ũrĩmenyaga na mũgambo ũcio, onakorwo nĩ mũgambo mwega. Mũthweri nĩ oigire, nĩ maneno matamu yanayomtoa nani nyoka pangoni. Na ndũkae gwĩtĩkia kĩrĩa ũrerwo maitho-inĩ. Nake Jesũ agĩtwĩra nĩ wega kũgeragia Roho, test the spirit. Nĩ wega kũgeria Roho. Roho nĩwe mũtũhei kĩrĩra, nĩwe ũtũteithagia, nĩwe ũtũtaaraga. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana, Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia gũikara mũtũũrĩre wa ũma. He helps us to live a new life. Mũtũũrĩre wa ũma. Tũraikara mũtũũrĩre wa maheni. Ũmũthĩ mũndũ arakũhe smile, no smile ĩyo nĩ fake. It is not the original. Mũndũ ũcio arakwĩra nĩ ngwendete, no wendo ũcio tiga nĩ wa kanua. Anyitĩte kahiũ na haha mũgongo na agĩkũhĩmbĩria. Ona agĩkwĩra nĩ akwendete, kĩrĩa anyitĩte nĩ kahiũ ga gũgũtheca na haha mũgongo. Andũ tũikaraga thĩ magatwarĩrĩria, andũ matũbitirĩaga, tũtingĩtĩkia. Mũndũ ũtehĩtĩkĩtie no agwĩke gĩko, agagwĩka gĩko. Mũndũ ũtecirĩtie no akwarĩrĩrie, agakwarĩrĩra. So we are living a life of lies, mũtũũrĩre wa maheni. Na andũ aingĩ tũraikara maheni-inĩ, andũ aingĩ tũrathrive maheni-inĩ, ona kũrĩ andũ tũkenagĩra maheni-inĩ. Roho Mũtheru agatũteithia gũikara mũtũũrĩre wa ũma. Wĩhoka nĩho mũini wa rwĩmbo rĩmwe rĩndio yakwa ndĩakĩrĩ honoku, akiuga rekei twĩbundithie kwaria ũhoro wa ma. Akorwo nĩ kwega
na cianyu nĩ cinaga akorwo nĩ kwega ũkoiga nĩkĩ na akorwo ti kwega ũkoiga tondũ we agũkorwo nĩ ũrarĩire na niĩ ndĩ na mũtu no ũranjĩra nĩ kwe no niĩ ndĩ na mũtu na ndĩrakwĩra ũkue mũtu ũkarega no ũranjĩra no kwe no nĩ ũrarĩire. Roho Mũtheru atũteithagia gũikara mũtũrĩre wa ũma. Roho Mũtheru agatũteithia gũciara maciaro marĩa tũthomaga thĩinĩ wa Korinitho wa mbere mũrango wa 12 na Galatia mũrango wa 5 mũhari wa 22. Ciarai maciaro ma Roho. Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia gũciara maciaro ma wendo, maciaro ma ũkirĩrĩria, maciaro ma mwĩhoko, maciaro ma thayũ. Rĩrĩa twakorwo twĩna Roho Mũtheru thĩinĩ witũ nĩ tũrũciaraga maciaro na nĩ twaciara maciaro andũ arĩa angĩ nĩ marĩkenaga tondũ nĩ marĩonaga kĩndũ mararĩa thĩinĩ witũ. Roho Mũtheru ũndũ ũcio ũngĩ nĩwe mwarimũ, he is our instructor, nĩwe ũtũthomithagia. Na ũcio nĩguo Paulo aririe thĩinĩ wa Korinitho wa mbere mũrango wa 2 mũhari wa 6 nginya wa 10 ũhoro wa Roho Mũtheru gũkorwo arĩ mwarimũ, mwarimũ ũrĩa ũtũthomithagia maũndũ marĩa marĩ ma ũma na marĩa megiĩ ciĩranĩro cia Ngai, nĩgetha rĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai agakwĩra nĩ ngwĩciragia gũkĩra ũrĩa ndĩciragia nyoni cia rĩera-inĩ, Roho Mũtheru agagũtaũrĩra nĩguo. Onakorwo nĩ ũragerera ihinda iritũ, Roho Ngai Mũtheru nĩ agwĩciragia. Service ĩyo ĩngĩtuma kĩrĩa kĩmwe gĩatũma tũcererwo nĩ tuma na bamĩrĩ ya mũraithe witũ ũgũkĩte gũcokeria Ngai ngatho tondũ mwaka mũthiru nĩ diagonizirwo ena thĩna wa higo, na diagonizwo ena thĩna wa higo akĩambĩrĩria rũgendo rũrĩa angĩambĩrĩria kũgĩa na transplant. Agatiarĩ karũgendo kahũthũ, rwarĩ rũgendo rũritũ mũno. Ona kuona mũndũ ũkũmũhe higo, andũ amwe a bamĩrĩ makĩrega kũmũhe, andũ amwe marĩ arata ake makĩrega kũmũhe higo. No rĩrĩa tuma nake tũkũririkanaga atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ ariganagĩrwo nĩ ithuĩ. No ũkinye handũ akinyĩte mũico, mwanake ona ndarĩ mũrata wake agĩũka akĩmwĩra nĩngũkũhe higo, na akĩmũhe higo. Na megũkĩte gũcokia ngatho tondũ nĩ mwaka mũgima kuma rĩrĩa aheirwo higo. Higo ĩyo nĩ ĩtĩkĩranĩte na mwĩrĩ wake. Ũhoro ũcio ũgekĩra ngoro citũ hinya atĩ gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩka, gũtirĩ mũrimũ Ngai atangĩka atĩa atangĩhonia. Roho Mũtheru agatwĩra tiga gũkua ngoro, tiga waigua wĩna ruo, tiga kuona tarĩ mũico. Wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ werwo wĩna mũrimũ ũyũ, tiga kuona tarĩ ka sentence ka mũcia gaku gakururwo thĩinĩ wa mũtũrĩre. There is hope beyond ndeto iria ũrathikĩrĩria, tondũ rĩmwe tũthiaga tũkaigua ndeto igatũraga ngoro, igatũnina atĩ ona ũkiuma kwĩ ndagĩtarĩ ũrona hihi kaburi na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrona. Rĩrĩa Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ witũ wĩraga tiga gũkua, tiga gũte mwĩhoko, tiga gũte kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ ũgũtũũra tondũ ndiĩ nĩtũũra. Mwathani arogocwo. Roho Mũtheru nĩwe ũtũmaga twakĩra arutwo arĩ na ithe witũ korwo nĩ mwĩhokete Ngai gũtirĩ aika. No ũkorwo maũndũ marĩa ũragerera gũtirĩ mũndũ ũramamenya, no gũkorwo ruo rũrĩa ũragerera gũtirĩ mũndũ ũrarũmenya. Ithuĩ no twage kũrũmenya, no na twarũmenya gũtirĩ ũndũ tũrĩka, no nĩ kũrĩ ũmwe arũmenya ndakiraga, nĩ kũrĩ kaũndũ eka. Roho Mũtheru nĩwe ũtwĩkagĩra hinya, Roho Mũtheru nĩwe ũtũheaga thayũ, nĩwe ũtũmaga ona gũtariĩ kana gũtatariĩ tũkoiga rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũrĩa ira rĩrarĩ, tondũ Roho Mũtheru atonya thĩinĩ witũ arutũrũraga marĩa mothe matarĩ mega, agaka mwaka ũngĩ mwerũ. Jesũ akĩra arutwo ake ndikũmũtiga ta ciana itarĩ na mũciari. No ũkorwo ndũrĩ mũciari wa gũkũ thĩ, no nĩ ũrĩ na mũciari ũmwe watigĩirwo, nake nĩwe Roho Mũtheru. Ũcio ndaceraga, ũcio ndaceragĩrwo, ũcio ndatĩraga, ũcio nĩwe tũthomaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ndacũngaga kana ageka atĩa, kana akahĩtwo nĩ toro, ndahĩtagwo nĩ toro. Ũcio raini yake ndĩkoragwo engage. Niĩ no ũhũrĩre njage kuoya, niĩ no ũnjarie njage, no ũcio tũraria ũhoro wake
raini yake ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ yakorwo engaged nĩ ũndũ waku. Roho Mũtheru nĩ wa rwĩmbo akĩina akiuga arĩa mamenyanĩte ngũmũria tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũnire amwe na akristiano othe a thĩ yothe na arĩa matũtembereirie kinya kĩa wĩtĩkio wa hamwe Ngai ũmwe hinya wothe wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe cionekaga na citonekaga wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩ waciarirwo nĩ ithe mbere ya wa maumĩte Ngai wa waciarirwo na kũbogio mũthemba wake Ready? ya bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu no tũkĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha na thamaki ihe maĩ maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩ. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Twĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũtuĩka a gũcaria thayũ. Wendo wa Ngai Ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihooru, makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Mwathani aroingata mogwati mothe thikĩrĩriai ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania cia mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo,
no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Kai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Ũguo nĩguo Kristo Jesu ekuuga. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ, na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesu Kristo, mwĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Wega ithe witũ tũroka mĩtha-inĩ yaku na ũka na wetĩre Kristo ramoikũrũkĩragai na thayũ na mũgĩe naguo. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩragai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Na kanitha-inĩ Kristo aratũria na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩragai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩragai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ngoro-inĩ citũ Kristo aratwĩra na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratũria na thayũ na mũgĩe naguo mũno.
Yesu nĩ mwathani. Arũme ũrĩa waku
Emehaka kwano mothe tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Ngai ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Matitherũ Ngai mwega na mũigua tha nĩakwĩtire mĩhaka tondũ maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ mamagegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, gũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ na gũtũririkania na mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wendo tũtigire oro ũguo tũtigire no gĩtwĩra atĩ tũgũtigĩra mũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Tondũ tũtũtĩte na tũkamenya atĩ nĩ wega gũkaga thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũkahingia maathani marĩa we wathanĩte. Gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩkĩo Mwathani tuoka mbere yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twaturia maru gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire Mwathani nĩkĩo twarehe gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 Mwathani. Nĩtwagũthaitha ũciamũkĩre moko-inĩ maku na nĩgetha ũguo wĩranĩire thĩinĩ wa maandĩko maku atĩ nĩ ũkũrathima na ũhingũre ndirica ciaku cia igũrũ wĩke ũguo thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Nĩmokĩte Mwathani na iheo cia gũcokia ngatho marora na thutha Mwathani kũrĩa ũmarutĩte na ũrĩa mekĩte makona nĩ wega gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha makwĩre nĩ wega. Oya Mwathani igongona rĩu rĩtuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Iheo iria Mwathani marehe mbere yaku ũrociamũkĩra na ũcithĩrie nĩgetha ituĩke gĩkeno na kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ tondũ Mwathani nĩ kũrĩ mũgambo mangiuga rĩrĩa manyitĩte iheo ici Mwathani menacio moko-inĩ, ihoya rĩothe rĩrĩa mangĩrũgamia igũrũ rĩa Mwathani mĩtũrĩre yao hamwe na ciana ciao na mawĩra mao ona thĩ yothe Mwathani. Tũhoya Mwathani tondũ matũ maku matirĩ njika nĩ maiguaga, wĩtĩkĩre kũmahingĩria wendi wa ngoro ciao o ta ũrĩa ũtonga waku tũnyihia harĩ we Mwathani tondũ arĩa mangĩkorwo na fast food thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũhoya ũrĩa mũkĩre nĩgetha ũkĩrathime nĩgetha Mwathani mĩtũrĩre yao ĩgĩe na igũrũ rĩa macio mothe Mwathani tondũ nĩmeheanĩte na magoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngoro ciao ta igongona rĩtĩkĩrĩku mĩtũrĩre-inĩ yao nĩgetha Mwathani matikanagie na ũhoro wa kwĩrira no ĩndĩ matũre monete wega na ũtuku waku rĩrĩa marĩ mũtũro ũyũ wa rĩu. Makĩria mũno ũgatũririkana thĩinĩ wa ũthamaki waku wa igũrũ. Ciamũkĩre iheo ici Mwathani moko-inĩ maku na ũcitherie na ũcirathime nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Ningĩhota gũtarĩria Ngai ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania.
nĩ ũtwĩkĩire maũndũ ma ũtugi Mwathani, o gwata ũgatũhe Jehova Ngai ithe witũ indo cia kũhũthĩra na cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Mũthamaki. Twakĩnyihia mbere yaku tũgĩgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre gũcioya Mwathani, ũcirathime Jehova Ngai wa Isiraeli na ũciamũre Mũthamaki wĩra, na nĩgetha ikĩruta wĩra waku Jehova Ngai wa Isiraeli irute wĩra wĩ kĩguni thĩinĩ wa ngoro citũ Mũthamaki wĩra. Ũririkane mawĩra maitũ Mwathani, ũririkane mĩciĩ itũ Jehova Ngai wa Isiraeli, na nĩgetha Mũthamaki mwene hinya wothe ũmĩrehe tu hakuhĩ nawe Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ watũririkania atĩ hakuhĩ nawe Jehova Ngai wa matinĩ hena kĩrathimo Jehova Ngai ithe witũ na hena ũguni. Na ngoro citũ tũragenage hamwe na ithuĩ Mwathani matukũ mothe ma mĩoyo itũ. Wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twagũcokeria ngatho. Ũndũ ũrĩa tũrenda gwĩka matangatho megũka Januari agaturehe hau tũgũkorwo tũkĩheana mĩeke andũ arĩa mangĩcoka ngatho wa gũtwara hau makinye, koguo nĩ tũrĩheanaga mĩeke ĩyo mũthenya wa kiumia wa gũkorwo kanitha ũkoretwo ũkĩhingũrwo oro mũthenya guotha ĩmwe, koguo ũngĩenda kũhoya na open na mũthenya wa Wednesday ũngĩenda kũhoya woka kũhoya hamwe nawe gũcokeria ngatho wakana tũgakorwo na kũgoca na gũthathaiya Ngai mũthenya wa Friday, nĩyo ĩkoragwo ya mbere ya mweri mathinacia hwaĩ-inĩ nginya thaa ithatũ ĩtwo mũthenya. Aciari arĩa mũrabatario nĩ kĩbatithio nĩ wega kwĩyandĩkithia nĩũndũ wa ũhoro ũcio nĩgetha irathi cia moko cia ciana na cia andũ agima igathiĩ na mbere, nĩ wega na rũhonge rwa ndwethi ngwatanĩro yawe ĩkoragwo ĩrĩ marĩ na mũcemanio magĩaga naguo thutha wa gĩthomo. Na rũhonge-inĩ rwa atumia kũrĩ na maũndũ matatũ, ngwatanĩro ya mũthenya wa Wednesday ĩrĩ oro kuo, warĩ nao mũthenya wa mwarĩ ta igana, atumia nĩ mokĩte mũgwanja, koguo atumia nĩ mũĩ rĩrĩa mwamũragwo ũndũ ũmwe mwaigire thĩinĩ wa mĩhĩtwa nĩkĩ? Mũrĩcemanagia mũgeka atĩa? Kana mũhoyagĩra nyũmba? No wega gũka tũgacemania haha tũkahoya twĩ hamwe, koguo rĩu maku na makwa me hamwe nĩ mekũruta wĩra, koguo mahoya macio marĩ kuo mũthenya wa Wednesday, na rĩu niĩ na mũtungatĩri arĩ ũrĩa wakorwo arĩ kuo rĩu nĩwe ũrĩtũitaga ũcio nĩgetha makahoya nĩgetha ũguo ti wega. Nĩ kũrĩ na rarĩ ya atumia ĩgakorwo ĩrĩ kuo mũthenya wa Saturday ya mweri 14 irathi cia atumia arĩa marenda kwamũrwo irathiĩ na mbere. Nĩ tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa atumia nĩ ũndũ wa mũthenya wa mweri 14 cia tũgũkuĩte kandi yaku unaririkana nĩrute na guoko rĩu tũkũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria na ithuĩ matanya na merirĩria ma ngoro citũ nĩ atĩ nĩmũgatũhe indo tweciria tũngĩnyitanĩra ta atumia no tũhote gũkoroga plan ya nyũmba ũcio nĩguo muoroto ũrĩa twĩnaguo, koguo mwĩtĩkĩre gũthiĩ mũkĩrutanagĩria
Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtũgũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũtũheaga ndũrũme cia magongona. Nĩwe ũrathimaga ciondo citũ na ũkarathima mĩthiĩre itũ. Ithe witũ wa igũrũ, maũndũ mamwe nĩtũmekaga na wĩtĩkio ũrĩa twarĩkanĩire ithuĩ ta atumia mweri 14 mweri wa mũgwanja, tũkarehe iheo citũ hamwe ithuothe nĩgetha ithe witũ wa igũrũ twacicokanĩrĩria itũteithie nĩ ũndũ wa project ĩrĩa ĩ mbere itũ. Ndungata ici nĩmakoretwo magĩkũhoya, na rĩu Mwathani nĩtwanyitanĩra hamwe nao na kũnyita kũrĩ kandi ĩno manyitĩte. Kandi ici macioire na wĩtĩkio, tondũ amwe matiũĩ kũrĩa mbeca cikiuma, no ũndũ ũmwe marĩ na ũma waguo ithe witũ wa igũrũ, atĩ Ngai nĩũkũmahe. Manakũhoya no ũkamahe, ona rĩu Mwathani nĩtũĩ no ũkũmahe. We waheire ndũrũme, ũkĩhe Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ, he atumia aya ndũrũme nĩgetha mweri 14 magakũrehera. Merirĩria ma ngoro ciao Mwathani nĩũmoĩ. Kĩrĩa mũndũ erirĩirie gũkanakũhe mũthenya ũcio nĩũĩ. Ũndũ ũmwe tũkwenda gwĩtĩkanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ nĩũhotaga gwĩka maũndũ manene gũkĩra marĩa tũhoyaga kana marĩa twĩciragia. Atumia nĩmoigaga thĩinĩ wa moto yao atĩ nĩmahotaga gwĩka maũndũ mothe tondũ we nĩũmaheaga hinya. Ithe witũ wa igũrũ, mahe hinya thĩinĩ wa project ĩno, matongorie thĩinĩ wa project ĩno, kũrĩa mangĩtambũrũkia guoko nĩgetha mahoe, Mwathani ndũkanareke moimwo. Kũrĩa mangĩthiĩ kũhoya, amwe Mwathani megũteithĩrĩrio nĩ ciana ciao, amwe megũteithĩrĩrio nĩ tũcũcũ twao, amwe Mwathani nĩ kũrĩa monjorithĩtie na maigithĩtie mĩthithũ, amwe Mwathani nĩ kũrĩa marutaga wĩra na kũrĩa mahũraga biacara, angĩ Mwathani nĩ kũheo mekũheo nĩ endwa ao. Twahoya mĩthithũ ya andũ aya Mwathani ndĩkanage, nĩkĩrĩgetha kĩrĩa merirĩirie ithe witũ wa igũrũ nĩũkamahe, na mweri 14 ithe witũ wa igũrũ nĩũgatũrathima nĩgetha merirĩria ma ngoro citũ makinyanĩre. Ngai wa Iburahĩmu, rathima andũ aya. We ũheaga mbegũ kũrĩ mũhuri, he andũ aya mbegũ iria marabatario nĩcio. Rathima mawĩra ma moko mao, rathima biacara ciao, rathima kũrĩa mandĩkĩtwo mawĩra-inĩ, rathima kũrĩa ciana ciao irutaga mawĩra na ihũraga biacara. Ũmarathime na ũmagegie nĩ ũrĩa Mwathani ũkũmekĩra. Kandi ici macioire na wĩtĩkio, rĩu twaciambararia na kũrĩ we Mwathani, ndũkanamaconore, mahe kĩrĩa mũndũ erirĩirie kũringana na ũrĩa ngoro yake ĩkwĩrĩte. Marathime Mwathani, nĩtwakũma memenyi ciothe, ũndũ wothe ũngĩũka ũrĩe mbeca iria marenda gũkũrutĩra, nĩtwaũharagania na nĩtwaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ wothe ũngĩũka wĩitange kĩro kĩa mĩthabibũ yao, nĩtwaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũbwe tũrĩa tũngĩũka nĩgetha tũite kĩro kĩa mĩthabibũ na mĩtamaiyũ yao, nĩtwatũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twamairigĩra na rũirigo rwa ũgitĩri, twamairigĩra na rũirigo rwa thakame yaku. Aya ũrĩa mũũru ndakũmakinyĩra, aya ũrĩa mũũru ndekũhutia indo ciao, nĩ tondũ Mwathani nĩũkũmagitĩra, nĩũkũmamenya. Nĩtwamarathima, twarathima kandi ici magĩthiĩ kũrĩu gũcaria mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Raithĩ macio mangĩ maronaga kwenda gwĩta mwarĩ wa ithe witũ ciarĩtwo ciarĩtwo Ngai waku agatuĩka Ruth na Jacqueline nĩ arĩ na matanya makĩria nĩ mũkwenda mwamũkĩre
rĩrĩ tũtanyĩte gũkwamũkĩra nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa tũkwenda gũkũririkania Anglican nĩ ũmwe wa kanitha ũrĩ wa thĩ yothe wa Anglican nĩ wĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa atũmwo. Kanitha wa Anglican kĩĩga gĩa kanitha ũrĩa wa thĩ yothe na ũrĩa wa atũmwo. Kanitha wa Anglican nĩ ũrĩ ũtungata wa mũbĩcobu, ũtungatĩri na ateithĩrĩria ao. Nĩ wĩtĩkanĩtie ũhoro wa thakramenti igĩrĩ cia kwamũkĩra nĩ mũgwanja no cia igĩrĩ ya ũbatithio na gĩathĩ kĩa Mwathani gĩa kũrĩithio cia hwaĩ-inĩ. Mwarĩ wa Ithe witũ Jack, nĩ ũgũtuĩka mũmemba mũrũmĩrĩru wa kanitha wa Anglican na ũthingatage ũrutani na ũtaarani waguo maũndũ-inĩ mothe na ũnyitanagĩre na akristiano arĩa angĩ gũthathaiya Ngai, kũmemerekia ũhoro mwega wa Kristo na wĩra ũrĩa ũngĩ wothe ũkoniĩ kanitha. Mũhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ oiga nĩ egwĩtĩkĩra. Niĩ mũtungatĩri Joseph wa Wanyonyi njathĩtwo nĩ Ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai mũbĩcobu wa dayosisi ya Thika, the Right Reverend Prophet Julius Wanyonyi, nĩ ũndũ wa kũigua wũira na wendo waku Jacqueline Wambui handũ-inĩ ha Kristiano a kanitha ũyũ wa St. Monica. Ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa thĩ yothe na thĩinĩ wa parish ya Mũgumo-inĩ na kanitha-inĩ wa St. Monica Mũgumo-inĩ. Tungatagĩre Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ona rĩrĩa ũngiuma thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ũthiĩ kũndũ kũngĩ ũkore kanitha wa Anglican, Mwathani arokũheaga wega wake ũtungatage kuo. Ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we watũmire mũrũguo wa mũmwe akue nĩ ũndũ witũ na agĩcokia ngwatanĩro itũ hamwe nawe. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yaku Jacqueline Wambui ũrĩa twarĩkia kwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican. Tũma agũthathayagie hĩndĩ ciothe rĩrĩa rĩothe arĩgũtungatagĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na ũmũteithagie na ũteithio wa Roho waku Mũtheru nĩgetha atũũre arĩ mũmemba mũkristiano mwĩhokeku wa kanitha wa Anglican. Ũmũheage wega waku rĩrĩa egũgũtungatĩra thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩmwĩta nĩgetha agũtungatagĩre. Nĩ twamũrathima na nĩ twakũhoya nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa mwendwa wake, thengio nĩ ũndũ wa ciana ciao. Ĩtĩkĩra gũtũũra ũmarathimĩte na gũtũũra ũmanyitithanĩtie na wega waku. Na rĩrĩa rĩothe arĩgũtungatagĩra thĩinĩ wa kanitha ona rĩrĩa arĩrutaga wĩra akĩruta wĩra thĩinĩ wa thirikari, nĩ twahoya wega waku na kĩrathimo gĩaku ikoragwo irĩ hamwe nake. Nĩ twarathima ndungata ĩno yaku na twamũrongoreria wega waku. Kĩgongona gĩkĩ kĩrotũũra kĩmwaragĩrĩria, kĩgongona gĩkĩ kĩrotũũra kĩmũrũagĩrĩra na kĩmũnyitagĩrĩra, na nĩ twamũrathima thĩinĩ wa ũtungata wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩkĩra kandi ĩno Jacqueline nĩgetha ĩkũririkanagie we wĩ mũmemba wa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ. Tũmũhũrĩre rũhĩ agĩikara thĩ. Thank you so much. Thank you. Kĩrũgame na igũrũ. Kĩinũka angĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa thikũ kainũke werere ha kainũke ũtarĩ na gĩa kũrĩa tondũ Ngai nĩ atũrathima. Tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa
ikũmbĩ ritũ rĩrarĩ itu nĩ rĩrathiĩte biũ. Rĩu ona andũ maroka na tũkamera gũtuĩka gĩa kũrĩa. Tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa tũtigĩtwo nĩ mũtumia wake. Tũgũthiĩ mahoya kũrĩa Safari Park mũthenya wa ũmũthĩ thaa kenda, nĩguo tũrarĩkanĩire nao. Rĩu arĩa mũngĩhota gũthiĩ nake mathiko ma mũthenya wa Friday nĩ kũrĩ mũirĩtu wake kũrĩ bũrũri wa Ngeretha, na nĩaragĩte ndege ya naihenya. Rĩu ndege ĩrĩa arotire ya mũthenya wa Friday, koguo agakinya, mathiko nĩ ma Friday, koguo agakinya then rĩu tũthiĩ mathiko. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kũrĩa St. Joseph of Arimathea harĩa Kasarani. Twarĩkia igongona hau tũthiĩ kũrĩa Lang'ata, nĩguo bamĩrĩ baba wao ahurũkio. Thengio, ĩkĩrai kũhe mũtumia Mwangi. Mweri mũthiru nĩ aratwarĩte mũtumia wake, aramũtwarĩte agathondekwo, no rĩu ona athondekwo oka. Koguo nĩ wega kũnyitanĩra hamwe nake, kũmũtũmĩra o mũcumarĩ nĩgetha mũrathime mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma caitani, nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wake. Rĩu endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha amũtware. Aromũkinyia kũrĩa guothe mũgũthiĩ, aromũgitĩra na aromũmenyerera, aromũhe wega wake, aromũrathima na arorathima mawĩra ma moko make, aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie. Roho Mũtheru aromũhoreria na aromũũmĩrĩria, aromũhe mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ na mwĩhoko, aromũhe kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩa gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, arohoreria ngoro cianyu kũrĩa ingĩkorwo itangĩkĩte. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene na tene. Mũgĩe na wiki njega, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũgĩe na Madaraka Day njega. Angĩkorwo gũgĩkorwo ũrĩ o nyũmba, ũkĩmĩcereheke ũrĩ o nyũmba. Angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ handũ, Mwathani wakwa ũnjikarie